ino Kenya twaitire thakame tukiingata muthungu. Thank you mwana muthikiriria wakwa uyu ni Ruthengeseni na ni njukite nigetha tunyitanire nawe tabarire no njega muno ya kirira mitugo na unduire witu. Ngai mutura muoyo arogocwo. Thai thathaia Ngai witu thai. Jetagwa Marilyn Wanjiru mucera wa bari ya Gathogo. Niguo. Na hena undu ndona madam ndona gwire tondu riwe niwe tindaga gwitwira. Niguo. Nie ri muthenya ri niguonete riũa rikitwarana na itu ri hana ash grey ngire hana mugu. O haria riũa rĩathiĩ itu rĩu rĩkarũmĩrĩra rĩkahumbĩka riũa. O haria rĩathiĩ rĩkarũmĩrĩra rĩkahumbĩka riũa. Na nowe watũire riũa nĩ ndawa. Kuguo niĩ ndona hena kaitu keho gatarĩ gabiũ kararũmĩrĩra riũa gakĩrĩgũmĩra. Nĩguo Marilyn rĩ ũngĩrora hĩndĩ yothe rĩrĩa tũrarĩ mweri wa ĩtano rĩ tũrakunĩkĩirwo riũa nginya andũ makauga atĩ nĩ maraigua heho. Aya no Marilyn nĩ ũndũ wa ũhotani fulani ũrĩa Ngai aratũheire handũ na nĩho tũkĩte kwarĩrĩrio ũmũthĩ. Reke ũtũthomere Thaburi ya gucokeria Ngai ngatho na kumwitia uteithio. Tuguthoma Thaburi 40 nĩ rwĩmbo rwa kũgoca Ngai tondu ona nĩ ũhoro wa kũgegania atĩ tũrĩ o muoyo na ihinda-inĩ rĩ. Reke rĩu gĩthome. Thai thathaia Ngai witũ thai. Ndetereire Ngai mũtũra muoyo andeithie o ngirĩrĩirie nake agĩthikĩrĩria na akĩigua kĩrĩro gĩakwa akĩnduta irima-inĩ rĩa rĩũrĩro o thĩinĩ wa mũtondo mũriku mũno akĩndũgamia igũrũ wa ihiga akĩhotithia kwĩhanda wega agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa rwa kũgoca Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra magakĩiga mwĩhoko wao harĩ Ngai mũtũra muoyo. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga ehokete o Ngai na ũtagwatanagĩra na andũ arĩa etĩi kana arĩa mathathayagia ngai cia mĩhianano. Ngai mũtũra muoyo Ngai wakwa nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ona gũtwĩciria nĩ ũtwĩcirĩtie na njĩra nene mũno. Gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ ũngĩhananio nawe. Ingĩtua kũgana mĩbango ĩyo yothe ya magegania ĩrĩa ũtũbangĩire rĩ ndingĩmĩrĩkia tondũ ndĩngĩtarĩka no nĩ ũhete matũ ma gũkũigua. Nĩ ũndũ ũcio ngũkiuga atĩrĩ ĩni ũyũ haha ibuku-inĩ rĩa watho nĩho handĩkĩtwo ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Nĩ ngenagio nĩ gwĩka ta ũrĩa wendete Ngai wakwa. Watho waku rĩ ndĩũigĩte ngoro-inĩ yakwa thĩiniĩ. Nĩ heanĩte ũhoro mwega wa ũrĩa ũtũhonoketie kĩũngano-inĩ kĩa andũ aku. Nĩ ũĩ wega Ngai atĩ ndirĩ hingo itarĩ ũheanaga. Ndihithĩte ngoro-inĩ yakwa ũhoro wa ũrĩa ũhonokanagia. Nĩ njarĩtie ũhoro wa ũrĩa wee wĩ mwĩhokeku ona ũrĩa ũteithanagia. Ndiagĩte kumbũra kĩũngano-inĩ kĩa andũ aku othe ũrĩa ũrĩ mũtugi na mwĩhokeku. Ngai mũtũra muoyo ndũkarege gũtũiguĩra tha. Wendo waku na wĩhokeku rĩ irotũrangagĩra hingo ciothe. Thai thathaia Ngai witũ thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Marilyn haria twathoma verse 6 no Ngai nĩ ũhete matũ ma gũkũigua nĩ ũndũ wa rĩrĩ rĩrĩa rĩothe ũrahĩtĩria Ngai rĩ thaa ici rĩ endaga ũtige kũhĩtia. Ti atĩ nĩ magongona endaga atwarĩrwo ũkahĩtia ũgatwara igongona no magongona ma Ngai marĩa athĩte arutĩrwo nĩ ũndũ wa kĩmera na nĩ ũndũ wa gĩathĩ gĩa ithũnũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ macio nĩ sawa. No rĩrĩ ndũngĩkiuga atĩ hĩndĩ ciothe ũrĩkaga mehia tondũ hena igongona rĩ reke njĩhie nĩ gũthiĩ kũruta ĩno nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ no Ngai nĩ ũtũhete matũ ma gũkũigua tondũ Ngai akenaga nĩ mũndũ ũtarehia no ti atĩ to nĩ wĩhirio ũthiĩ ũkarute. Na tũgĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria mũhari wa 12 nĩ tũkũhoya ihoya rĩa kũria ũteithio. Thai thathaia Ngai witũ thai. Nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna maingĩ mũno. Mehia maitũ nĩ maingĩhĩte nginya tũkaremwo nĩ kuona. Nĩ maingĩ gũkĩra njuĩrĩ cia mĩtwe itũ na ngoro citũ nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya. Tũhonokie Ngai mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa kwenda gwaku. Hiũha Ngai ũtũteithie. Andũ arĩa marenda gũtũraga maroconorwo na maturure biũ. Acio marenda gũtwĩka ũru marohũndũrwo na maconorwo. Arĩa matũthekagĩrĩra marokua ngoro nĩ ũndũ wa ũrĩa mahotetwo. No rĩrĩ arĩa othe magũcaragia marokena na macanjamũke. Arĩa mendete ũhonokania waku marotũra moigaga atĩrĩ Ngai mũtũra muoyo ti mũnene. Ngai mũtũra muoyo ithuĩ tũrĩ athĩnĩku na abataru no we ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ. Wee nĩwe mũhonokia witũ na Ngai witũ. Hiũha ũgĩtũteithie. Na tũkĩrĩkĩrĩria baba nĩ twakũhoya ũturĩrie mbura
kumana na tha ciaku ona ũgĩ ũrĩa ũngĩtũhe. Thai thathaia Ngai witũ thai. Ona rĩu baba nĩ twakũhoya ũtwarĩrie riũa rĩrĩa rĩtũhonagia. Ngai mũtũra muoyo nĩwe watũheire riũa nĩgetha rĩtũikũrũkagĩre na rĩgatũhe ũhonio. Nĩ twakũhoya ũhũrane na thũ citũ iria irahumbĩra riũa na rĩkaga gũtũkinyĩra kwa ihinda rĩnene. Ngai mũtũra muoyo ũrogocwo na ũrokumio. Thai thathaia Ngai witũ thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Thai thathaia Ngai witũ thai. Rĩu rĩ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ Marilyn, tũthondekei ndoo ĩno ya maĩ ĩgũkorwo na baibũ cikĩtie hinya igũrũ, hinya wa maĩ. Hinya ũyũ wa maĩ maya rĩ mahutanie na maĩ marĩa ma Ngai mathambie igũrũ gĩko gĩkĩ kĩehere. Nona na ũgũthondeka atĩa Marilyn? Niĩ ndĩrenda ũthiĩ ũgũre mũtũngi ũrĩa wa lita 50. Nona nĩ mũirũ. Ũtũrĩkie haha igũrũ tũmarima tũtandatũ twa mũberethi ũyũ wa 1 inch. Mũberethi ũragũra black pipe. Black pipe ĩraithitio mũberethi ũrĩa wa GI wa maĩ. Black pipe nĩ hũthũ na nĩyo ĩhũthĩkaga nĩ andũ a welding. Wĩkĩre maĩ. Mũberethi nagĩo ũkũgũra mĩberethi 3 nguma kũrĩ hardware. Ũthiĩ uge ndĩrenda black pipe ya inji 1. Mũberethi ũcio ũkoragwo wĩna futi 20. Ndĩrenda ũtinanie na gatagatĩ ĩkorwo na futi 10. Ndũgũkĩona icunjĩ 6. Icunjĩ ici 6 rĩ ũgũka wekĩra harĩa mwaki-inĩ rĩ nĩ ũkũhota gũtũra tũrima tũigana mũberethi ũcio. Nĩgetha mũberethi ũcio waingĩra rĩ warũgama rĩ ũkarũgama ceni. Mĩberethi ĩyo nĩ 6. Nayo maĩ ndũgĩkĩrire harĩa. Nĩ ngwenda atĩrĩrĩ korwo athikĩrĩria aitũ no mahote rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũthinga kamũberethi gaka na nathĩ ĩtige gũkorwo ĩrĩ irima rĩ ũkuoya ka plastic ĩrĩa cikorwo citarũkĩte arabu ũcinĩrĩre hau. Wacinĩrĩra hau nĩ yatiga gũkorwo ĩrĩ irima. Nĩ ũkuoya tũhiga tũrĩa tũhanaga ta cumbĩ. Nĩona tũhiga ona rĩngĩ nĩ tũmetametaga. Nĩtuo ũkuoya na andũ arĩa mangĩhota rĩ nĩ mathi magũre teraso. Teraso ĩrĩa ya white. Teraso ĩrĩa ya white nĩgetha wĩitĩrĩre mabaibũ-inĩ maya kĩndũ kũihũra tarĩ futi 1. Kila baibũ ĩgakorwo ĩkuĩte tũhiga tũu. Rĩu ririkana nĩ indo cia Ngai tũrahũthĩra. Mahiga macio ma white nĩmo Ngai ombire. Maĩ ma Ngai. Rĩu nĩ ũgũgaikia thĩinĩ wa mũtũngi. Arabu rĩ ũngĩkorwo na wĩna kahiga kau na nĩ wonaga ũrĩa gakoragwo gagĩcenecainĩ ũkunũre mũtũngi ngunĩko ĩno nene ũikie thĩinĩ. Basi nĩ ũguo. Warĩkia rĩ nĩ ũgũcoka woe athi. Athi yaku rĩ ũgũthiĩ harĩa harĩ mita harĩa thĩrĩ nĩ harĩ athi ĩkoragwo ĩhũrĩrĩirwo hau ya futi 6. Nĩho kũhutithia kawaya kamwe tu gatungu ka 2.5 ũhutithie athi ĩcoke yũke ingĩre mũtũngi-inĩ ũyũ. Nĩ ũguo nĩ wahe mũtũngi waku athi nĩkĩ tondũ ona indo ciothe cia gũkũ thĩ iria ũiguaga electronics ona nginya kompyuta yaku citingĩruta wĩra hatarĩ athi. Na andũ arĩa mena thitima kwao rĩ na ndarenda kũnyitithia harĩa rĩ no akĩoe plug rĩ kanyamũ gaka gakoragwo igũrũ nĩ athi. Tũtũ twĩrĩ nĩtuo thitima. Top plug ĩno rĩ ĩkĩrwo kawaya gaka kamwe ga 2.5 ĩtagwo single wire. Gakoragwo raithi mũno ngane 30 bob mita. Kaingĩrio gakũingĩrio kũrĩ goko gaka ka igũrũ ti tũtũ twathi. Kau ka igũrũ rĩu nĩko athi. Rĩu agũcoka aingĩrie socket-inĩ akanie. Nĩwona tondũ nĩ athi ahutithĩtie na ĩkorwo ũguo. Na angĩkorwo mũndũ aikaraga upstairs no guo angĩka agĩthondeke rĩrĩ tũbaibũ tũtũ twake no tũkuhakuhĩhe na kando agĩke karĩa ga 20 liters agĩkĩre no tũkorwo 6 nĩgetha hau nake arĩrĩ matu marĩa marĩ hau rĩ mahote kũhũrwo na coke mũndũ ahoye hau arũgame eke ihoya rĩa thai ere Ngai mũtũra muoyo ũrĩa uragia mbura na nĩwe Ngai wa maithe maitũ atũhotanĩre. Niĩ harĩ twanjĩtagwo mũriti wa makari kuma Eni. Renda ihinda-inĩ rĩrĩ kũraha wega wa Ngai witũ na ũndũ wa gũtũrehera mbura nene ĩrĩa yaurire mũthenya wa 5 mweri 17 wa gatandatũ. No ũndũ wa mahoya ma tũkoretwo tũkĩhoya na kwĩhinga na ihinda rĩa kiumia gĩthiru rĩrĩa tuonire magegania maya thutha wa madam wĩtagwo Ruth Ensepen ũnjĩra arenda thiĩ Kondeke na akĩndũma ngĩthiĩ itũũra-inĩ rĩa Chaka Soko. Ndathire ngĩgũra mĩberethi ya inji 1 mĩberethi 6
Sasa ngĩgũra cable ya thitima ya 2.5 millimeters, ngĩcoka oho ngĩgũra ndoo ya maĩ ya lita 20, ngĩcoka o gũkũ ngĩcoka ngĩcaria mahiga mangĩ ma tũtũcemanagia namo gũkũ bara-inĩ, mahiga mahana ta cumbĩ kana rĩngĩ nĩ mahenahenagia ta ngirathi, ngĩkorwo ndĩna apparatus icio. Ngĩcoka rĩu ndoo-inĩ ĩyo ngĩkĩra maĩ, mĩberethi ĩno ndagũrĩte mĩberethi ĩtandatũ ĩmwe wayo ngĩharũkia mwaki-inĩ. Ndoo-inĩ ĩyo yarĩ na ngunĩko ngĩtũra marima matandatũ kũringana na mĩberethi ĩyo ũrĩa ĩtariĩ, ndĩthiũrũrũkĩirie ndoo na ngĩcoka ndoo ĩyo ngĩkĩra maĩ o hamwe na mahiga na ngĩcoka ngĩharũkia cable ĩyo ya 2.5 millimeter ĩyo ya thitima. Ngĩcoka ngĩmĩerekeria cable ĩyo handa igĩte ndoo, ngĩmĩerekeria ĩrorete harĩa hanyitithanĩirie thitima, ĩhana ta athi waya iria ciĩkagĩrwo cia thitima, ngĩmĩharũkia rodi-inĩ ya thitima hakuhĩ na hararũki thondekeire mita yakwa. Na njĩra ĩyo yarĩ ya kũrora kana hihi nĩ tũgũteithĩka na njĩra ya mbura. Rĩrĩa ndamĩkĩra nĩyo twanjĩrĩirie mahoya, na ũndũ ũcio ndawĩkaga mũthenya wa kerĩ, na ndarĩkia mawĩra macio mothe mũthenya wa ĩtano nĩyo mweri 17 ũcio wa gatandatũ. Hĩndĩ thinacara-inĩ ũguo nĩyo ndathiire kuona kũrĩa itũũra rĩa tũriganĩtie narĩo rĩtagwo Stũri, ngĩona kwahana nduma, gũkĩoneka gũtumanĩte kwĩna nuthu na mbura nene mũno. Kahinda ka ndagĩka nini ngĩcoka gũkĩikara itũũra-inĩ nayo mbura ĩyo ĩkiura ya magegania. Ũndũ rĩu ndarũgamire nja kũrora mũrĩro wa mbura ĩyo na ũrĩa yarurumagia nginya mabati, na ngĩcoka nginya ona ngĩtiga kũoya nginya gũtahia nginya mũthikĩrĩria nĩ waigua nĩ mũtũngi wa maĩ ta ũrĩa ũkoragwo wa lita 50 na no woye wa lita 20, tondũ ũyũ arahũthĩra lita 20, ũgũre baibũ ithatũ cia futi 20 o ĩmwe, ucoke utinangie o baibũ ĩtuĩke futi 10. Nĩkĩo ndĩrauga ũkorwo na mũtũngi wa lita 50, tondũ o ũrĩa mũbaibũ ũthiĩte igũrũ noguo naguo hinya wa athi ũrakorwo ũrĩ igũrũ, na athi ĩno ĩraumania na maĩ marĩa twĩkĩrĩte. Na rĩrĩ nĩkĩo onire majibu, tondũ nĩoire kawaya kamwe tu akĩhutithia harĩ athi andũ arĩa marĩ thitima rĩ, karĩ kathi gakorwo gekĩrĩtwo harĩa mita ĩrĩ nĩ harĩ kathi gakorwo kahũrĩrĩirwo tĩri-inĩ harĩa, rĩu ũkanyitithia kawaya gaku hau. Ũyũ nake aigire ndoo yake ya maĩ kũrĩa igũrũ wa itangi rĩake rĩa thimiti, nĩkĩo ũraigua ahete handũ hanene ũguo mbura. Ningĩ mũgũnda wake wĩ handũ karĩma-inĩ, ningĩ agacoka akahaicia igũrũ, nĩkĩo rĩu nĩehotete gũtũma kure mbura nguma Nyĩrĩ, gũkaura Chaka, gũkaura itũũra rĩake, rũkaura Siorio, rĩkaura na Rumoro na nakũu mbere kũndũ gwĩtagwo Mũrĩro. Kwoguo rĩ, o ũrĩa ũkũgeria nĩguo. Ta rĩu rĩ, reke tũgĩthikĩrĩrio rĩngĩ. Na andũ arĩa matarĩ thitima rĩ, gũra athi rodi, hũrĩrĩra harĩa ũramenya nĩ ũgekĩra mita ya Kenya Power rĩ, hũrĩrĩra hau thĩ nĩgetha rodi ĩyo ĩgũtũre gũteithĩtie na nginya rĩrĩa thitima ĩgoka noyo ĩkahũthĩka. Wahũrĩrĩra rĩ, ũgũcoka muoye waya ya 2.5, ũtungu wa waya ũkorwo 2.5 na nĩ single waya, gakoragwo kawaya kamwe tu gatungu getagwo 2.5. nĩko ũgũthima mita iria ũrenda hakũringana na harĩa ũrenda gwĩkĩra mũtũngi ũcio wĩna maĩ. Arafu rĩ, wakĩhutithia rĩ, ndũgĩke ihoya rĩa thayũ, ũhoye ihoya rĩa Ngai. Amwe athuri nĩ maraninire mahoya kũrĩa Kĩrĩnyaga, ona gũtuĩka nĩ maraninire marĩ o mahoya-inĩ mĩciĩ-inĩ, na ithuĩ tũrĩ o mahoya-inĩ, nĩgetha mahoya maitũ manyitane. Nake Ngai ũrĩa uragia mbura kiuma Kĩrĩnyaga na akauria thĩ yothe rĩ, agĩgũturĩrie mbura. Tareke tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria wĩira ũyũ nguma Kieni Nyĩrĩ ũrĩa arauga. Na rĩrĩa ndathire ndarĩkia kũgũra mĩberethi ĩyo na ndoka ndamĩkĩra ndoo-inĩ ĩyo yarĩ na maĩ o hamwe na mahiga na cable ĩrĩa ya thitima, nĩ ndaugire ihoya rĩa kuuga ya Ngai thai, nĩgetha Ngai aigue mahoya macio ma wĩra ũcio ndarutaga wa gũthondeka mĩberethi ĩyo na ndoo ĩyo mawĩra macio mothe. Na thutha wa gũikara thikũ ithatũ, tondũ nĩ mũndũ amĩthondekaga mũthenya wa kerĩ, mũthenya wetano thinacara nĩrĩo mbura yonekire ĩkiura itũũra-inĩ rĩa Tũriũ, na ĩhana ĩkiura mbura yarĩ ya magegania na
thutha wa ndagĩka ta 20. Na mbura yake yurĩte nguma Nyĩrĩ taũni gũcokororoka ũguo ĩrorete na Rumoro ĩgathiĩ nginya na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrĩrũ kana itũra rĩa Gĩthima. Tareki acoke rĩo rĩngĩ thutha wa gũthondeka macini yakwa na kuga mahoya ma cai cabaia ngai wa maitha maitũ nĩyo ndetereire kahinda ga thikũ ithatũ na thikũ ya gatatũ kĩndũ cinacara nĩyo ndonire mbura ndĩtũra-inĩ ngĩona mbura kũrĩ itũra rĩa Tũriũ yurĩte ĩhana nundu na ĩkiura mbura yarĩ nene mũno ũndũ ndarũgamire ngĩtahia maĩ macio kuma mabati-inĩ thĩinĩ mamwe mangĩ ngĩitaga ngĩra ngai cai ende gũcokia ngatho no ũndũ wa kĩama na kũraha kũnene kwa magegania marĩa ndonire thutha ũcio nĩyo ndacokire ngĩhũra thimũ matũra-inĩ ngĩhũra Chaka ngĩhũra na Rumoro ngĩhũra Waraco ndingĩenda kũndũ kuona kũrĩ kũurĩte mbura ĩyo mũthenya ũcio gũkorwo na ũndũ ũcio wa kũraha na kuona wakuona mbura ĩyo ura ũguo nĩndagĩire na ũndũ wa gĩkeno gĩa kũnyonithia atĩ wĩra ũcio ndaruta nĩ wa magegania mũno Ngai nĩatũrikĩra kĩama thutha wa kuona itũra ũrĩa rĩakoretwo kũrĩ na riũa rĩnene rĩu ndahoya aikari a itũra rĩrĩ ritũ na matũra marĩa matũrigicĩirie atĩ metĩkĩre gũthiĩ gwetha ndoo ĩyo ya maĩ ĩyo ya lita 3 ũguo na mĩberethi ta 6 metĩkĩre gwĩkĩra mĩberethi ĩyo ona mahiga macio gwetete ũhoro wamo na mekĩra nĩmekuona kĩama na magegania ma Ngai tondũ na ndiarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio ũngĩhanĩka wa mbura ta ĩyo na nginya mĩgũnda-inĩ ona ndarora gwakwa ndirarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ no ngorwo nginya kĩambe ndahandĩte no ndwara irahĩte nĩ riũa koguo andũ aitũ mangĩtĩkĩra tũteithanie na twĩkĩre ciima icio na tũgũre ndoo na twĩkĩre mĩberethi na twĩkĩre kĩndo na mahiga na twĩgathe Ngai tũgũre cai cabagia ngai nĩtũkuona kĩama na bũrũri witũ nĩũgũkae tondũ nĩtuonete na nĩtũĩ na nĩtũmenyete atĩ ndege icio nĩirahĩtũkaga na nĩithũkĩtie rĩera nĩrĩrathũkĩte biũ nginya tũgakoragwo na mathĩna maingĩ nginya ma mĩrimũ ya kaho maitho yathiaga rĩu Ngai nĩokĩte gũtũhonia gũtwĩkĩra maũndũ manene na nĩtũgĩkia bũrũri witũ nĩũkũhona na nĩgũthiĩ na mbere gũkorwo bũrũri mwega ũgĩikara rĩu naguo wĩra ũrĩa ũkũrũmĩrĩra nĩ wa mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ akoragwo kũrĩa Kajiado Central nake nĩ kũmwĩra ndamwĩrire tondũ nĩ ararwara mũno homa na ngĩmwĩra thiĩ ũthimwo nĩgetha wĩrwo nĩkĩ agĩkora nĩ homa ĩrĩa ĩranyitana na pneumonia na rĩu haha nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ othe mũndũ ararwara homa ndakoye ũhũthũ nĩ athiĩ athimwo na gacuma karĩa ndagĩtarĩ mathikagĩrĩria mahũri ma mũndũ mamenye kana nĩ pneumonia to wahota gũkorwo ũkirĩte hau ĩkorwo nĩ pneumonia rĩrĩ rĩngĩ no mũndũ nĩ kũgwa aragwa na ũguo tũtigũkĩenda thikĩrĩriai wega wĩra ũyũ tondũ ũyũ nake ambĩrĩirie Aramithi agĩkorwo nĩ ahoera nĩekĩra maĩ marĩa ũrĩa ndamwĩrĩte Aramithi na ruo Ijumaa-rĩ nĩguo mbura nene yaurire na Jumamothi ona Kiumia-rĩ no kwaurire na mbura ĩyo yake tondũ we ekĩrĩte dramu na mĩberethi 11 rĩu we nĩ arahota kũgucia mbura nginya ĩkahota kura nginya na kũrĩa Taveta ũguo nĩyo ripoti ĩrĩa ndanyita Wanjirũ kuma Embu na njikara Kajiado County atuma Aramithi ngari na ngeteni tumutarĩria kũhana arabu akinjira nginya itangita yandika magana ikanjire njĩkĩra pipe 11 na tumahiga tũratũ karare arabu njĩkĩra maĩ na tuiga njĩkĩra pipe 11 arabu tukinekĩra pipe ya thĩinĩ na kuma mũthenya ũcio Friday ũkĩthithia Saturday ũkĩthithia rĩngĩ ũtukũ mũndũ gũkĩa kwaura mbura kuma yaura mbura ya indika igĩrĩ kũrĩ ngenda kwĩra andũ arĩa marĩ kũregwetwo marũmĩrĩrie gwĩka ũguo ana mangĩgũra itangi rĩa lita 20 no mekĩre pipe cia inchi ĩmwe macoke mekĩre maĩ tũiga twakarare arabu mekĩre waya ya na nĩguo mbura iwe kugwo na era na twarĩkia nĩ kwaurire wariu gathaa ikĩrĩkĩrĩria na Ngai wa maitheneto Ngai wa Islamu kana Ngai kuna ngorĩkĩrĩria na Ngai na Ngai nĩ ndĩ no gũkuraga mbura ĩrĩa njikaraga ya na nĩ tuonete magegania ma Ngai nĩ gũkũ Kajiado County njikaraga gũkuraga mbura na matweka ũguo mbura nĩ ĩrĩte ya indika igĩrĩ nocio nĩ Ngai mũthikĩrĩria rĩu rekei tũgĩthikĩrĩria wĩra wa Francis na aikaraga Nairobi na ũrĩa nake athondekete mũtũngi wa maĩ agekĩra baibũ na akahutithia kawaya kaathi nĩgetha nakuo mwena ũrĩa akoragwo na kũrĩa Eastlands gũgĩcenjia na gũkĩanjĩrĩria kũhana ta kwĩna mathuthu na nĩyo mbura ĩrĩa twacokire kuona ithuĩ Nairobi Aramithi mũthenya-inĩ na nĩkĩo nake nowe ndacokire ngĩta gwakwa agĩthondekera na hĩndĩ ĩyo Aramithi-rĩ
gũkĩanjĩrĩria gũthuthua ũtukũ wothe wa aramithi kwararire gũgĩthuthua rũthuthuo rwega ona ijumaa noguo kwarĩ na nginya Jumamothi. Kama gĩtwa gĩtagwo Francis Irongo gwitũ nĩ mwena wa Othaya andũ etagwo Karũri. Ndathire pipe cia cuma, that is black pipe na tank cia black gĩtũra gĩkĩra cuma thĩinĩ na maĩ alafu ngaconnect kawaya kau na thitima ya thitima. After 2 to 3 hours wakora ni watiga kuigua kindu kirio kuiguaga no wakora ni kwambia gutatatata. In so doing ni ndahurire rubuge mwira ni hakwa ni ndamba ndona undu no ama na undu no uteithie nginya andu aitu kihurira ngithi gwake na ngikenge mwikirira pia ngiuma kuu gwake ni mwana wa muto na ngiuma kuu gwake ndatigire matata mabura. Riu nie ndigitie hanini ingiona tobeta hihingaia ndeithia wiki no kana rino ingi na nithie gwitu Othaya njikirire andu agwitu na ndiracauria andu please andu aitu geria undu ni uguteithia. Ndarĩkia gwĩkĩra nyamũ ĩno rĩ nĩ ndahoire ihoya rĩa ũndũire ngira Ngai wa maithe maitũ please Ngai wakwa turĩrie mbura ya kĩrathimo mbura ya gũkũria irio gwitũ na naguo tige kũraga andũ aitũ. Nĩnyonete kĩama kĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũcokeria mahoya maitũ na gũtũrathima andũ aitũ ũkĩrai ihinda rĩrĩ rĩtirĩ. Njĩtagwo Reverend Samuel Mbũgu wa Kahiga na nĩ niĩ ngoragwo ndĩ CEO wa ikũmbĩ rĩa kĩrĩra kĩega kĩa Gĩkũyũ na nĩ tũnyitanagĩra thĩinĩ wa program ĩno ya Gĩkũyũ na Mũmbi Cultural Museum. Mũthenya wa Jumaine nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ Madam Dr. Ruth Engasani na akĩnjĩra mena mũtaratara menaguo wa ũrĩa bũrũri ũhanĩte ũhoro ũcio wa mbura kwaga na nĩ atĩa rũrĩrĩ rũngĩka nĩgetha rũhote gwĩteithia na nĩgetha onake Ngai ahote kũrũgama na ithuĩ tondũ arũgamaga na andũ ake arĩa mamũrongoragia. Thutha wa kũhũrĩra thimũ ĩyo nĩ ndamwĩrire ndĩ mwena wa kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita area cia Magina na Kĩmende na hĩndĩ ĩyo twaragia nake ũguo nayo mbura ĩkĩambĩrĩria ĩkiura na ĩkiura mbura yarĩ nene mũno na tũgĩcoka gũkinya Rukuma ona gũtirĩ ngari ĩngĩahotire gũkĩra hau nĩ mbura na mbura ĩyo yokĩte kinya harĩa hetagwo Mũrengeti Ndaraca-inĩ. Nĩ tũthiĩte tũkĩonaga magegania ma Ngai igũrũ wa ũhoro ũcio tondũ ona ũtukũ wa Jumaa ũtukũ Limuru nĩ kũroirire mbura ũtukũ wothe. Mũthenya wa Jumamothi andũ matinoima nyũmba nĩ heho ĩrĩa ĩrarĩ kuo na mbura na nĩ tuonete guoko kwa Ngai gũkĩgegania nĩ ũndũ nĩ gũtũkũrĩte mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa tũrarĩ. Nĩ tũthiĩte tũkaiguaga mariboti ma thimũ na maũndũ ma SMS atĩ ona andũ arĩa me icigo iria ingĩ okorwo nĩ mĩena ta ya Taveta mĩena ĩrĩa ya Mount Kenya region ona kũndũ kũngĩ mbura no ĩrathiĩ ĩkiuraga. Nĩ ngatho he Ngai nĩ ciama icio atũringĩire. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia programu ĩno ya Gĩkũyũ na Mũmbi Cultural Museum ti programu ĩkoragwo ya profit o yothe na ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tũgĩtaragĩrio nĩ atongoria ayo kana directors ta Dr. Ruth Engasani na Samuel Kamitha tũthiĩ maũndũ mau mothe tũkĩmarũmagĩrĩra na tũkĩmekagĩrĩra o ũndũ ũmwe na kũnyitithania na mahoya maitũ na nĩ tũkuona atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ũrĩa nĩwe ndũire na nĩwe kĩmerero kĩa maũndũ mothe we ũrĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmweheria na nĩwe warĩ mwanjo na nowe wĩkuona nowe ũgakorwo kuona mamilioni ma mĩaka marĩa magoka. Tũthiĩ tũkĩkindagĩra ihoya na kũnyitĩrĩra na ndungata ici iramũtungata na ihoya nĩgetha bũrũri witũ ũhote kũrũgama. Nyamũ ĩyo ya gũthondeka ya mũtũngi ũcio ũrathondekwo wa maĩ method ĩyo nĩ method simple mũno na nĩ tũkũmĩthondeka na indo iria andũ marerwo makanyua magetĩkĩra makanyua okorwo nĩ maguta ta ma thamaki icio na maguta ma coconut na indo iria ingĩ ciothe ingĩkorwo ina ũteithio cia mĩtĩ cia kĩ mwena-inĩ wĩgiĩ ũndũire witũ tondũ ũguo noguo ona maithe maitũ marĩa makũrũ matũraga mekaga. Na rĩu nĩ ũndũ wa macio mothe norogaga mũnyinyi ngũhĩtũkagĩra o haha ndagĩkorerera programu ndakĩhana kĩhuruta kĩrĩa gĩtonyaga. Rĩu gũtirĩ maingĩ tũngiuga tiga tuge no thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai we baba ũtũigue. Ngai we inyatawa kunewera Gĩkũyũ thai thathaia Ngai nĩ wega